Bica ici iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia kĩrĩu kuma muthenya wa ira itumurite ndereti hiũ o rĩngĩ ũruti wĩra wa maabitha a borithi ũkĩgerekwo kabirũ na gwĩkĩrĩrwo nganja. Ana aya rĩu nĩ marĩkĩtie gũtigithio wĩra gũkĩrĩkana nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩru hĩndĩ ya mũrũrũngano wa arutwo university-inĩ ya JKUAT mwena wa Juja muthenya wa ira. It's unfortunate if those clips actually are a true testimony of what transpired here yesterday. Of course, his office is particularly very concerned that such would happen from officers who are properly trained and they know what their responsibilities are. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩrekereirio nĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, ana aya hamwe na angĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia megũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya kũringana na mendekithia ma rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi kuona ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. IG is aware as his officers conduct their work. They actually have the powers to use force if need be in the protection of life and property. Hamwe na arĩa mamenereirie gĩko gĩkĩ nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩranĩra gũtigĩrĩra ikinya nĩ rĩatacũkĩrio maabitha aya. Muthenya wa ũmũthĩ atongoria a ngwatanĩro ya arutwo a university nĩ marutire ndũmĩrĩri makĩmenereria gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Tunogete nĩ hĩndĩ ciothe atĩ maenda ku express interest ciao street-inĩ na kũnyitwo manyitagwo arĩa angĩ makaingatwo arĩa angĩ makahũrwo. Rĩu ũguo tũraria hana mũrutwo ira wa JKUAT President Kenyatta kũrwo arahũrirwo na ndarahũragwo nĩ kũrĩ mũturukana nĩ kũrĩ kaĩrĩ nukaga roka na arahũra maũndũ matirane mega. No ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, County Commander wa Kiambu Ali Nuno augĩte gũtirĩ mateta o mothe marandĩkithĩtio nĩ arutwo aya megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, akiuga kwaya gũkorwo na itũmi ingĩ iria iracũngĩrĩirie arutwo aya kũrũrũngana. Gũkinyĩria rĩu honge ngũrani arĩ hamwe na IPOA nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria oro rĩrĩ nacio ikundi itarĩ cia gĩthirikari ithiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria ũgarũrũku gũtabanio rũhonge-inĩ rwa borithi gũkĩrĩkana ciĩko ta ici ikoretwo igĩcokera mahinda kwa mahinda arĩ hamwe na university-inĩ ya Maseno, university-inĩ ya Nairobi na Meru kũrĩa mũtongoria wa arutwo oragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku. Arutwo kenda arĩa maraikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũcogera mũrũrũngano ũyũ nĩ mararekereirio hwaĩ wa ira oro rĩrĩ thukuru ũyũ ũgũthiĩ na mbere kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.